Nego mugeithia madama mama yaraho eroreri othe Sky Cable TV Kenya ndiguku kienda gukurehera uhoro wa Ngai. Programu ino kana mutaratara twinaguo witagwo the bread of life kana mugate wa muoyo. Nikei tunyitanire na jitagwo Reverend David Kibali wa Njega hujagia kuria the People's Church Kahawa kuria 44 hau go bypass area thia Rwaka na ni unyititwo geni ugenda kuthoma hamwe na ithui. Wona makanitha mahingurwo ni unyititwo geni muno. Ya kurathime ni nyumite itura ritagwo kuria Muiri Kairi na ni njukite guku nigetha gumenyithio horo wa Ngai. Nigwenda kuyaka mweke gaka tuhoe hamwe nawe na njira nguhi nigetha njoke thie na mbere na programu ino ya mugate wa muoyo. Rekei tuhoe. Baba ritwa-ini ria Jesu ni ndakuhoya tha ciaku iguru riakwa na muthikiriria wakwa mwiroreri uranjirorera umurathime no muhingure maitho make nigetha hote kuona hinya waku ukauturathime no tuguuririe maundu na undu wa roho mutheru ni wega tondu ni ugukorwo hamwe na ithui kinya turikie programu ino ritwa-ini ria Jesu mwathani witu niguo twahoya. Nigwenda kwaria nawe uhoro ndatigiriire hindi ria njirega guku gwa Sky Cable TV Kenya ndaragia uhoro wa kwihoka Ngai ona hindi ria gwikuritu muno. Kwihoka Ngai maundu-ini maria maritu muno guku thi tondu kirikaniro giothe nikiaritie uhoro wa kwihoka Ngai. Kirikaniro nikiaritie uhoro wa ati Ngai to hindi ria gwikwega wagirire ni kumugoca kana kumuthathaia o hindi ria urona maundu mega. Ngai ni Ngai oguo gutarie. Ngai ni Ngai ona kuri na korona eno. Ngai ni Ngai ona riria kwina maundu maritu. Ngai ni Ngai ginya riria uraremwo ni kurugamirira mabataro maku. Farafara andu amwe ni mahutitio muno ugendi-ini. Bururi witu wothe ni muhutie. Economy itu yothe ni hutie. Koguo njukire gukwariria kiugo kia Ngai na mutwe wakio ni ati ni wega kwihoka Ngai ona riria gwikururu. Na Bible yothe ni tuonetie andu a tene ni mehokire Ngai na matiamurumire makimugoca ona riria kwari kuritu tondu injiri ria ikuo umuthi ni andu makionania mawega na andu kuonio ta gutari thina ungitukora no Ngai ni ekwenda gutuguriria mathaa mama miaraho kungirura ri kungiuka uruto uri tukorete ri na tutiuye urathie nginya riri hihi mundu agirire ni gwika atia. Rekei twirute na ibuku ria Habakuku ni munabii warathire miaka ya tene na ni ngwenda guthoma kirikaniro githeru thiini wa ibuku ria Habakuku. Habakuku chapter 1. Habakuku chapter 1 kwajiriria o verse 1 niyo ndirathoma. Habakuku chapter 1 o kwajia hau verse 1. Ino niyo ndumiriri nditu iria yakinyeire munabii Habakuku. We Jehova ri ni nginya ri ngutura ngukayagira undeithie nowe ukaga kunjigua githi ndigukayagira ngiugaga haro nowe ukaga kuhonokia utumaga ndirorere wagi wa kihoto niki ukiragiriria maundu moru niki mwanangiko na haro iri mbere yakwa kuri na njugitano nayo bara ni nyingi ni undu ucio watho ni mwagithie hinya na kihoto gitihotanaga andu aria aganu marigicaga aria athingu na undu ucio kihoto gikogomio. Mwiroreri wakwa ni gwenda gukumenyithia ibuku riri ria Habakuku rirandikwo ni munabii wari nogereki wetagwo Habakuku. Habakuku arathaga miaka-ini 700 mbere ya mwathani witu Jesu Kristo guciarwo 700 BC. Matuku mau mari matuku maritu na mundu wothe wetagwo munabii ni akoragwo athomeire unabii. Ni ukorora handu Bible yugite the school of the prophets mathukuru maria mathomithagia anabii nake ahunjagia uhoro ucio wa andu gwitigira Ngai andu gucokerera Ngai andu kwirira ni ahunjirie uhoro ucio ena ruo ruingi muno na koguo ajiririe na kurira ajiririe na mahoya ajiririe na kuririra Ngai akiuragia we Jehova ri ni nginya ri ngutura ngukayagira ni nginya ri ngutura hoyaga undeithie nawe ukaga kunjigua nako igagithi ndigukayagira ngiugaga haro nawe ukaga kuhonokia. Koguo ni hinda Isiraeli mari na haro
kihoto kiari kiogomie ugirora munabii Habakuku akiratha mena munabii ungi witagwo Amos ni ukuona kiugo kihoto gigicokerwo muno kihoto ni kiogomie kihoto ni kiinamie kihoto ni githukie na niguo kwahanaga hindi ya Habakuku ni wega kweretha hindi ria munabii ucio arathaga kwahanaga atia miaka iyo 700 mbere ya guciarwo kwa Mwathani kwahanaga uguo Israeli na makaga kuigua kiugo kia Ngai na angĩ magatigana na Ngai na angĩ magate kĩrĩgĩrĩro na angĩ makagĩa na corruption kana wogogi no tunyani ũkaingĩha nake Ngai nĩamaherithagia nĩ ũndũ wa kũmenda na rĩu Bible ĩno ĩgatuonia gĩkaĩra Ngai Habakuku chapter 3 Habakuku ĩkoragwo na chapter 1 chapter 2 chapter 3 ĩgathira no yaragia ũhoro wa andũ kũrĩrĩra Ngai nĩ kwarĩ kũru no kwĩhoka Ngai mahinda-inĩ macio ona gũkenaga tondu igioka kurikirira ni roiga gukena no ndikenaga ona gwikuru ona gutari indo iria gwetete na nitukugweta thutha-ini na koguo Habakuku ni munabii umwe tukurora umuthi ona korwo nitukugweta maandiko mangi hapa na pale nitukuona hindi iria gwathuka mundu agirire ni gwika atia mundu agirire ni kuoya Ngai atia nimukuririkana maundu manekeka bururi-ini 2020 mwaka ucio wothe wakorwo utari na maundu maingi mega uchumi witu biashara citu ni ciahutio makanitha ni twahutio ona riu turi wahutie tukahinyiririka andu amwe makaina magoro andu amwe makaremwo ni guthie kanitha angi hihi magate mwihoko no ni ngwenda gukwariria muthenya wa umuthi ati ni kwari munabii hau kabere wetagwo Habakuku waturaga matuko mahanaga ũũ tondu ni njikite study na ngathuthuria maandiko na ngona ihinda ria Habakuku ni kwagĩire na ngigĩ ni kwagĩire na mbara ni kwagĩire na andu metagwo Babylonians mahurire Israeli na makimahinyiriria ona twathie maandiko-ini no ukuona Ngai akira Habakuku ati ni ngurehe ruriri ruru hinya rwa Kaldei Babylonians andu acio mari na hinya matharikaga bururi makawananga o Ngai akienda gucokereria Israeli tondu ni ari kirikaniro nao o ta uria Ngai ari na kirikaniro na kanitha miaraho eno ya umuthi huko gwenda kwaria uhoro ucio uranjira nguhi ngwire atiriri muthikiriria mwiroreri wakwa wa Sky Cable TV Kenya hihi ni uritwo ni kirigiriro hihi nduramenya niki kirathie na mbere hihi riria gwathuka mundu ni oragia Ngai eha ihinda-ini ta riri Ngai eha Ngai ni ati aratubangira Ngai abangite ati ana ithui Habakuku aturaga kahinda ta kau na nikio aracaya akiuragia Ngai ni nginya ri ngutura ngukayagira ni nginya ri ngutura nguriragira na okaga kunjigua githi ndigukayagira ogiugaga kwiharo maundu ni mogomu kihoto ni kiogomu kihoto ni kigaruritwo Ngai aroguteithia muthikiriria tukiruta na ibuku riri ria Habakuku maundu ni maingi muno makoraga andu na Bible ikoiga maundu ni maingi makoraga andu a Ngai no Ngai ni amahonokagia kuri mo mothe iyo ni iri andiko ri thiini wa Thaburi 34 na hindi mwe Daudi ni undu wa mathina mau akiuga ndigocaga Jehova mahinda-ini mothe iyo no Thaburi 34 ikianjiriria rugoci rwake rugutura kanua-ini gakwa gwi kwega kwi mbara kwi haro cia mithemba yothe gwi korona ihinda ta riri ngutura ngocaga Ngai rugoci rwake rutikoima kanua-ini gakwa ucio ni mundu gwitwo Daudi to ni agerire mathina maingi agiukirirwo ni Saulu no ni arugamirie akiuga rugoci rutikoima kanua-ini gakwa gukorwo kwa mathina thiini wa muturire wa mundu gutionanagia ati Ngai ni akwehereire gukorwo tiganeirio ni andu anyu gutionanagia ati Ngai ni akwehereire gukorwo wagite wira no kahinga wira no kaiga ngari mucii we uthukumaga na ngari na we uthukumaga na indo iricio cia ugendi na we utuire biacara-ini cia muthemba fulani kagwa ikihinda giki gukorwo kwa mathina macio gutionanagia ati Ngai ni arikitie nawe gutionanagia ati Ngai ni ariganeirwo niwe gutionanagia ati Ngai no gukuherithia arakuherithia aca kaingi ni kuonanagia Ngai ni arenda uthome undu mweru taru teithwe kanitha ni tuthomete ati gukorwo kwa mathina maya gukorwo kwina corona gukorwo tutari gucemania tugakorwo no tuthire online ni twanjitie guthoma ati ona mitambo eno ni Ngai wa mihaririirie nigetha gukinyaniria ati nake Mwathani Jesu atanacoka injiri ni kahunjio thi yothe na uria wa kwitikia na kwirira ahonoke nake Mwathani Jesu ni agakorwo eharirie gucoka hindi iria injiri igakorwo ihunjite thi yothe niguo kirikaniro kiugite thiini wa Matthew 24 ati naguo horo wothe maki wa iguru ni ukahunjio thi yothe na rio ithiriro
ricoke rikinyanire kana gucoka kwa mwathani gucoke gukinyanire. Koguo ndireka haha ndirio mubango-ini ucio wa Ngai wa kuhunjia injiri thi yothe onakorwo ndirahuthira ruthiomi ruru rwitu nigetha ithiriro mwathani no aribangite rikinyanire. Wenda kuga atia no ndute ngerekano cia andu managerera kundu kuritu. Mundu ta Joseph riria endirio ni ari anyina Misiri thiini wa Kiambiriria 37 38 39 rugano ruwana ruthoma Kiambiriria 37 38 39 na ukona uria hinyiririo ukona uria ari anyina anyina mamumenete makimuikia irima makimwendia kwa Potifaru akiamukwo ni andu othe akiuma irima agithie kwa Potifaru akiuma kwa Potifaru akiingira jera. Githungu-ini tuga it is from a pit to Potiphar's house and then to the prison. Agitwarwo levels ciari ndito muno. Na Joseph dakwire ngoro mandiko moigaga ona riria agirire kwirihiria hari ariu anyina amerire nietinie Ngai ndihanirie thutha wa kugerera ruo runene muno thutha wa kigenyo kiari kiritu muno kirikaniro-ini gutiri mundu waigirirwo kigenyo kiahanaga kiria Joseph waigirirwo ni mutumia wa Potifaru gutiri rumena rwamenirwo mundu ta ruria rwamenirwo Joseph muru wa Jakubu ibuku-ini ria Kiambiriria 37 38 hau ni rugano ruhutagia mundu nginya ukaigua no urire ungiruthoma. No ni agocire Ngai ona hindi ria kwari kuritu ona hindi ria ageririo muno ni oigire ati ndangika undu muru nigetha ahitirie Ngai wake. Ni mari kiriko na Ngai ni eyohanetie na Ngai na koguo muhoro ndirahunjia ni wama na wikirikaniro-ini giothe ati ni wega kwihokaga Ngai hindi ria kwarura. Thaburi nawe koria kiuria hindi ria mithingi ya inaina Thaburi 11 hau uguo muhari wa 3 yuragia hindi ria mithingi ya andu a Ngai ya inainio kana hindi ria mithingi ya thia inainio mundu ria muthingu agirire ni gwika atia. Ni kiuria gitigitwo ta kirugamitio uguo no ni kiuria gia gutuma mundu ecirie muthingi waku ri wakite ha nyumba yaku umiakite ha witikio waku wakite ha hihi ni makanitha-ini okoro ni makanitha-ini ri gutiri mundu ri urahota kuingira kanitha na thayo gutiri mundu urahota kuhunjia na wiyathi ona ni ingienda riu kaba hunjia online na Ngai arotuteithia Ngai aroguteithia. Rora mundu ugwitwo Job Bible yugaga athitangitwo ni shaitani kwi Ngai ugituika ati ingimuhutia ndimugerie na indo ciake ndimuhutie na ciana ciake ndimuhutie nginya agitigirira ni ahutia mwiri wake akigia ruo na akigia mahoha mwiri wothe. Mutumia uria we aendete muno akimwamuka na mutumia ucio akimumena na akimuthura na akiuga uruka forumite Ngai okue handu ha maundu maria matukora na maria magukora we Ayubu. No Ayubu ndaigana gutirika Ngai hindi ya menya maro meritu muno hindi ya ruo runene hindi ya gukunyanirwo kunene hindi ya gutigwo ni andu ake ndaigana kuruma Ngai ndaigana gutigana na Ngai. Bible yugaga akirugama akiuga ndokire thi njaga na ngacoka njaga Ngai ritwa ria mwathani rirogocwo. Ti andu aingi mangihota kuuga uguo Ayubu igire no uguo niguo Ngai akenagio niguo kumwihoka hindi iria gutari kamweneni ka wega kumwihoka hindi iria utigitwo ni andu othe kumwihoka riria wina ruo mwiri kumwihoka riria biacara itaraingiria kindu kumweterera ati ni ekurehe undu ungi mweru. Isaya aroiga Ngai cuthiriria Ngai ni aroka gwika undu mweru cuthiriria Ngai ni aroka gwika undu mweru tiga gukua ngoro thutha wa kimera ta giki thutha wa ruhuho ta ruru Ngai he undu ungi mweru egwika na ndegugutiga uri uraturaga tene no eguguthomithia kaundu takariganirwo. Ngai arokurathima ni gwenda kugweta maundu ta matatu mangituma uhote kwihoka Ngai hindi iria gwikuritu muno. Undu wa mbere thiina wa Habakuku turona ni kuhoya. Habakuku ni kuhoya arahoya ni guiturura araiturura Ngai ni nginya ri ugutuma ndirorere wagi wa kihoto. Habakuku ni gwa ararira ni nginya ri gutura ngukayagira nawe ukarega kunjigua. Ndiwe kana andu aingi mwana hoya ukona Ngai tataraigua ndiwe kana wana hoya ukona Ngai tataraguthikiriria. Habakuku mundu gwitwo Job Habakuku ararira o nake Job aroiga atiriri ndiraetha Ngai mwena wa itherero ngamwetha ruguru ngamwaga hindi we na mathina ni ethire Ngai muno kumathia uthio wa Ngai na mathina-ini macio akiririra Ngai akiuga ndiramwetha ngamwaga. No he kamuhari kangenagia muno hindi wethaga Ngai akamwaga akiuga no ni njui
ati we ni aramenya njira ĩrĩa ndĩragerera ndihithĩkĩte harĩ we niĩ ndĩ ta mũndũ nĩ ũndũ wa ũhũthũ wakwa no nini wakwa na kwaga hinya gwakwa nĩ ũndũ tuombirwo tũtarĩ hinya Ngai nĩwe mwene hinya wothe no twage kuona ũrĩa Ngai areka nginya kĩhinda ta gĩkĩ gĩa corona no Bible nĩ ĩroiga kaũndũ ka magegania mũno Job kana Ayubu akiuga nĩ njũĩ nĩ arona harĩa ndĩragerera nĩ njũĩ nĩ arona gacĩra karĩa ngereire nĩ njũĩ nĩ arona ruo rwakwa nĩ oĩ mahoya makwa marĩa ndĩrahoya nĩ aranjigua atĩ thutha wa kũngeria na ngerie ndĩriumĩra hana thahabu ũngĩthoma maandĩko mũndũ ũkũmona thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu muno mũhari ũcio wa chapter 23 hau ũguo nĩ waracaya mũcaya ũcio wothe koguo ũndũ wa mbere rĩrĩa waigua nĩ kũũru rĩrĩa waigua nĩ wamũkwo rĩrĩa waigua gũtirĩ mũndũ ũragwĩciria rĩrĩa waigua gũtirĩ mũndũ ũrakuoera thimũ rĩrĩa waigua andũ nĩ maragwethaga tene no rĩu matiragwetha nĩ ũndũ wa ũrĩa gũthũkire ririkana kũhoya Habakuku ararutũrũra ũhoro ũcio he Ngai prayer kũhoya gũthathaiya Ngai tũhũthĩra kiugo kĩtagwo push pray until something happens kiugo gĩa gĩthũngũ kĩrĩa tũhũthĩraga nĩ kĩu push nĩ kũhoya ũtegũtigithĩria ũtegũkua ngoro tondũ Ngai nĩ ombire nginya mwana agĩciarwo nĩ kũpushagwo Ngai areha kĩũndũ mwĩrĩ-inĩ wa mũtumia gũkagĩa na kũrũmana na mwana ũcio agakorwo nĩ gũikio araikio na nja namo mahoya magerekanagio na pushing magerekanagio na gũtindĩka koguo Habakuku nĩ gũtindĩka aratindĩka Habakuku nĩ kũhoya arahoya na ruo akiugaga ngũtũra ngayaga nginya rĩ nĩ kũrutũrũra ararutũrũra ngoro yake he Ngai tugaga mahoya nĩ maninaga stress tondũ hĩndĩ ĩrĩa waitũrũrĩra Ngai rĩmwe andũ no mage gũgũthikĩrĩria andũ no mage gũkũ understand but Ngai nĩ aiguaga kĩrĩro o ta ũrĩa ũngĩigua kĩrĩro gĩa kana gaku gakĩrĩra kenja no mũhaka ũigue kĩrĩro kĩu na no mũhaka ũtengere nĩgetha ũgacokerie no gũka kwa Ngai rĩmwe gũtiũkaga ta ũrĩa twĩciragia Ngai ũkaga hĩndĩ ĩrĩa ũtegwĩciria Ngai ũkaga na njĩra ingĩ ũtangĩciria kũhoya it's number 1 prayer kũhoya Ngai utanera andũ mathĩna maku hoya Ngai andũ no mage gũkũ understand andũ no mage gũgũthikĩrĩria mwene megũgũthekerera but hoya Ngai ndiroiga nĩ ũru kwĩra mathĩna maku andũ but hoya Ngai Habakuku nĩ aronania nĩ kũhoya arahoya nake Ngai akamũcokeria akamwĩra nĩ ngwĩka ũndũ Ngai ndakirire amwĩrire nĩ ngwĩka ũndũ matukũ-inĩ maya na andũ arĩa mekũigua nĩ mekũmaka tarora ndũrĩrĩ na mũrorere wacio na mũrore ũhoro wacio na mũmake biũ nĩ gũkorwo matukũ-inĩ maku nĩ ngwĩka ũndũ ũrĩa ũtangĩtĩkia ona ũngĩrwo Habakuku agĩcokerio nĩ Ngai akĩrwo ndirĩkĩtie na inyuĩ ndirĩkĩtie na Israel matukũ-inĩ maku Habakuku nĩ ngwĩka ũndũ hĩndĩ ĩyo nĩguo Israel mahũragwo nĩ Babilonia nĩkĩo ndoiganĩte mĩaka 700 mbere ya mwathani witũ Jesu Kristo gũciarwo nĩ ngwĩka ũndũ andũ mekũmaka ndacokeirio anja njega acokeirio anja tarĩ wĩharĩrie thĩinĩ wa wagi wa kĩhoto na kĩhoto kũinamana no ndiroka niĩ Ngai no ndiroka kũrĩhanĩria niĩ Ngai no ndiroka gũkũmana niĩ Ngai ngũka na mbara niĩ Ngai ngũka ndĩharĩirie ta mũrũi wa mbara nĩgetha Isiraeli manyone mamenye manjigue mone hinya wakwa na nĩgetha mahote kũnjĩtĩkia Ngai arogũteithia kũhoyaga hĩndĩ ĩrĩa yothe wona ũru hĩndĩ ĩrĩa kwarũra prayer mahoya nĩ ndawa ĩmwe tũhetwo nĩ Ngai ũndũ wa kerĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarũra mũno mwĩroreri wa Sky Cable TV nĩ ũhoro ũyũ tugaga wa gweterera Ngai kĩrĩa gĩtũmĩte tũrwo nĩ hinya eroreri ya Sky Cable TV Kenya nĩ gũkorwo tũrenda shortcuts turenda maũndũ ma naihenya turenda ũmũthĩ ũhande mbembe ũkamĩrĩa rũciũ Ngai rĩmwe nĩ endaga wetereri waku ũkinyanĩre kĩndũ kĩu wahandire gĩkinyanĩre tugaga atĩ ũngĩhanda kĩndũ kĩega no hande kĩndũ kĩũru ciothe nĩ kamera no he kĩndũ thĩinĩ wa Bible gĩtagwo due time kahinda karĩa kagĩrĩru ka Ngai nako kagwetetwo thĩinĩ wa Galatia 6 hau ũguo mũhari wa 7 wa 8 na wa 9 Agalatia 6 mũhari ũcio wa 7 wa 9 na wa 6 hau wa 7 wa 8 wa 9 ũngĩthoma kahora nĩ ũkuona Ngai akiuga mũndũ nĩ akagetha kĩrĩa ahandĩte
patience gweterera Ngai wetereri ni kiheo kimwe kinene muno kuma kwi Ngai andu aitu andu anini andu ethi ona andu akuru aciari aitu ni wega kugia no kiririria maundu mamwe matihandagwo na makamera hwaini he maundu kuhanda umuthi program teno ndirahunjio muthi no korwo no igakorwo na hinya miaka 10 igoka na no ko kwi mundu ukameigua miaka 10 igoka aigue katari aigua uhoro toyu koguo ni kuhanda kaundu gothe ureka urahanda tiga kuhanda maundu moru tiga kuhanda mbeu njuru tiga kunyararana tiga gwika nduru tondu wahanda uru ucio ni ukaugetha wihurireire wega ukindiritwo wega ni Ngai tondu Ngai ni akindiraga uru athiaga gakuohia ro handu mbere tondu rugendo ruru turathie hario handu ugacemania na iundu tondu ni wahandire uru muthenya ni ugakinya Ngai akuohia handu Ngai agweterere handu Ngai atigirire ni arihia uru uria wahandire ni wega kuhanda kindu kiega tondu mundu wanahanda kindu kiega ndakaga kugetha maundu ma Ngai ndakaga mundu ukamwika wega ona atura wetereri ni kindu kia goro na nikio Habakuku ngimurora ni arerwa atiriri thiini wa chapter 2 arerwa andika kioneki giki na ndemu anene andika kioneki giki na ndemu anene ona okorwo ni gukugia mathina ona okorwo ni gukugia ngigi na kugia muhuro na Akalidei kana Babilonia moke mahure Israeli ruriri rwi hinya rutaritha andika kioneki giki na ndemu anene tondu gutiri hindi gitakahinga na Ngai ari in control Ngai ni amenyaga uria areka Habakuku 2 kuma kamuhari ka 2 karoiga nake Jehova akinjokeria atiri andika ugurio uyu mwandike wega ihengere-ini na ndemu anene nigetha uthomeke wega ona mundu angikorwo atengerete ni gukorwo ugurio uyu wetereire ihinda riria rituitwo waragia uhoro wa matuku ma muthia na ndungituika wa maheni ona ungiikara muno ri weterere ti itheru ni ukahingio na ndugatirio ucio ni Habakuku akiaririo ni Ngai ni wega wahoya Ngai ukamweterera agagucokeria chapter 1 ungimiona ni ihoya agacokerio chapter 2 ni cokia rikonia weterera andika kioneki wira waku munene ni kutangatha uhoro ucio wa Ngai wira waku ni guikara wetereire Ngai wira waku ni kuhunjiria andu mere etererai Ngai ona korwo kwi uru Ngai ni aritukinyia handu ha guturuta uru-ini kimera giothe gitituraga kibura kimera giothe gitituraga kiriwa ihinda ni riri kinya mwathani aturirie mbura ya wega ihinda ni riri gukinya Ngai aturirie atuhumburirie itu ria thayo na ria wega Ngai arotuteithia andu aitu tukigia na roho wa gweterera Ngai hindi ria gwikururu gweterera Ngai uteguthethuka nyimbo ni cinetwo nyingi muno cia gweterera Ngai na ni wega wetagirire Ngai uteguthethuka na ndugatengeranie na andu uri orona magithie mundu arathimwo ndui hari aragereire weterere Ngai ihinda riaku riakinya Ngai no ari kurathima ihinda riaku riakinya Ngai ndagaguconorithia ihinda riaku riakinya Ngai no akeyonania tondu kioneki giki nikibangiirwo ihinda riakio ria gukinyanira na no kirikinyanira eke itugia na wetereri tondu Bible yugite maundu mothe mekikaga kia wega Aroma 8 muhari wa 28 Aroma 8 muhari wa 28 yugaga maundu mothe mekikaga kia wega kuri andu othe meria mendete Ngai aria metitwo na mubango wake na hakorio ciuria nyingi hakorio niki kingitutigithukania na wega wa Ngai hihi ni mirimo korwo ni hindi ya corona hindi yo kungiandikirwo hihi ni corona ingitutigithukania na wega wa Ngai hihi ni kurwo ni hinya hihi ni gutarukirwo hihi ni kuhuta hihi ni gukua taria makwireirwo ni murimo ndu wa murimo uyu kinguki giki tondu ni gikuite andu aingi bururi ta America ni gikuite andu aingi bururi witu ni githite kunino andu ngiri guthie na iguru no twihokete Ngai weterera Ngai kwaga guthethuka andu aria matari wetereri ni mageraga shortcuts makehingisha ugaika kiundu ukehingisha ugetha mbeca no tonga wa na ihenya ukehingisha wirute weterera Ngai Habakuku erirwo andika na weterere ni gikuhinga andika na weterere undu ucio hoya eterera undu ucio ni uri hinga
eterera Ngai ni aroka gwika undu mweru eterera Ngai ndariganirwo niwe Ngai ndamenyekaga wega uria kaga maundu no ndatuhingicaga ndatumenaga ndatunyararaga ndatuthinikanagia ni Ngai mwega ni Ngai witha Bible yugaga ndahiuhaga kurakara no ndetikagira mahitia mahituke matari maherithie no ndahiuhaga kurakara ni Ngai utuiguagira tha twamuthengerera tukeheraga tukinyihagia tukionanagia ni tumwendete Ngai ndari atutiganiria Ngai ndateaga andu ake na koguo gia na wetereri murata wakwa mutungatiri gia na wetereri mutumia gia na wetereri gwaku no gukorwo gwikuritu gia na wetereri muthuri uyu ni kugira moritu mucie gia wetereri kanitha ni ugeire kuharaga na ihindi riria korona gia wetereri ino ni ndumiriri iria ikuo umuthi Habakuku aroiga weandika kiroto na ndemwa nene toguo turahunjia online thie na mbere na kuhunjia Ngai ni aroka gwika undu mweru Ngai ni aroka gwika undu mweru gia na wetereri Ngai aroiga ikaraga kundu iguru muno no ni endete ngoro iria cienyihitie na ngoro iria imwetagirira Isaiah 57 kamuhari ka 15 oigaga ni ndi Ngai na njikaraga kundu gutugiru njikaraga iguru muno no ni nyendete ngoro cienyihagia ni njikaraga ngoro-ini cia aria menyihagia na aria mathuthikite ngoro makimatha Ngai acio nio nyendaga na ni wega hindi yo gwikuru ukaririkana hindi Ngai agwikire wega ririkana gucokia ngatho nigetha ugie thayo ngoro-ini ririkana gucokia ngatho tiga kuonaga Ngai tatu iria gwikaga uru ririkana gucokia ngatho Paulo na Sila riria mohetwo korokoro Bible yugaga mari thina-ini munene thiini wa atumwo 16 tuinaga rwimbo rwiragwo Paulo na Sila waliomba kana Paulo na Sila makihoya me thina-ini me minyororo-ini utwikaga mohetwo na nyororo na makohererwo ndungu-ini matuko mau ma Roma niguo afungwa mohagwo Bible yugaga nao magithaitha Ngai makimuinira hindi ria kwari kuru makimwambararia makiugaga we no we Ngai gutiri ohana tawe makimuinira nyimbo menjera afungwa aria giothe mamathikiririe Bible yugaga nake Ngai ni undu wa wihokeku wake akihingura mirango ya igera akihingura mirango ya njera kinya makiuma makiona tari kurota mararota murangiri wa njera wakioya ruhiu nigetha yurage makimwira tiga kuyuraga ithuothe twiho tutiurite na kuma hau Bible yugaga murangiri ucio akihonoka na nyumba yake yothe ni wega gweterera Ngai hindi iria kwarura tondu muturire wa mundu gutiri hindi gutagiaga mahinda maritu guku thi tiwega kuhunjia tukonia andu gutiri uru gagukora maundu maritu ni makoraga andu a Ngai maundu maritu ni makoraga bururi no Ngai ni aturaga tene na tene na Ngai ni acokaga gatuhonia kwanekeka maundu maritu muno thiine wa thi na Ngai ari o gitiine giake kionene iguririkana ta undu uria wakorire America miaka-ini yo ya tene ni guturaga kugwetagwo riria mahurirwo na ndege na andu 363 magikua makihurwo nyumba ikingirwo na ndege kuria iguru ndaihu kuria New York Washington DC makiguthwo na Ngai ni amateithitie no mahonete ono undu ucio matiuririkanaga ikuo icio maticiririkanaga tondu Ngai hari undu endaga kuonania Ngai no endaga kuonania hinya wake Ngai arogikuiguira tha we uraigwa to gutiokiririria tiga gutiokiririria tiga gutegweterera Ngai eterera Ngai ena mubango nawe Ngai atuteithie muno ngiuka guthie o uguo thiete ni gwenda gukuririkania kaundu kangi Habakuku onanitie na kogetagwo kugia na kirigiriro hindi iria gwikuritu athire na mbere na kuhoya Habakuku ni chapter 3 chapter 1 akahoya agacokerio chapter 2 akahoya Ngai agacokerio akerwa ndike kiroto na ndemwa nene chapter 3 no kuhoya rahoya Ngai no chapter 3 ni tagia thayo chapter 3 Habakuku ni agia thayo kugia kirigiriro kugo point number 1 ndukariganirwo hindi iria gwikuru muno hoya Ngai wihingira handu thiini umathe Ngai hindi iria gwikuru muno undu wa keri ririkana kugia no kiririria tondu andu aria managa gukiririria manehingica na makagwa mitego-ini undu wa gatatu ndugate kirigiriro hope in God eterera Ngai gia na kirigiriro thiini wa Ngai menya ati Ngai no ariuka menya ati Ngai no arieheria maundu maria maraguthumbura muthenya umwe kiundu giuka kiritu muthenya ungi gugoka undu ungi muhuthu gutikiaga uria gutukire niguo mugikuyu igire gutiarahukaga uria kuratukire tariu tutiwe ni atia Ngai atuigire uchumi ni muthukanu feturu iguru no tutiramenya niki kingi Ngai arenda program ya Ngai dionekaga ni undu ucio ungi uri kuroka
no to godra hujia ha TV ni ya Sky Cable TV. Sky Cable TV Kenya uranyo na ha do hihi ni program wegi gucoka yuke. Uguo niguo Ngai akoragwo atuhithite andu aitu nigetha tuikare tumwetereire na tuhote kumwihoka na kumwirigirira. Ndui program iri irenda guthie na mbere thutha wao. Nake Ngai no guo rimwe ni atuhithaga ndarakuonia wega kiria githiite guka. No ni turi na mathina wake ati ni aratwiciria wega. Bible yugite thie wire andu aria thingu maundu mao ni mariagirira maga gukua ngoro no ndu uyu ni uhutitie kanitha muno. Thie wire andu aria thingu maga gukua ngoro maundu mao ni mariagirira. Ngai ni ariuka kwionania hario. Ngai ni eguka kwionania hari kanitha. Andu aria thingu ni mamenye ati ni mariria maciaro mawira mwega uria manaruta. Na koguo ti ihinda ria gukua ngoro na gwika uru, ni ihinda ria guthie na mbere na gwika wega, kuhanda maundu mega, kwirutira hari ungihota ona kanitha wi muhinge, guteithia hari ungihota, gusupport program ta ici cia online. Gia na kwirigirira ati Ngai no ari kuririkana na Ngai ndakariganirwo ni utungati waku wanatungata. Uguo Ngai ni akenaga muno hindi ria tukumweterera na ria tukumwirigirira, na niguo ndu ria ndiraria ati ni hari faita nyingi muno cia gweterera na kwihoka Ngai thina wa uru, thina wa kimera kia uru. Ayubu amwetereire nginya thutha-ini akiuga ndiraturaga njiguaga uria wikaga, no riu ni ndakuona na maitho makwa we Ngai, ni ndakuona na maitho Ngai, ni ndakuona na maitho. Na koguo guo niguo Ngai arenda mwirigirire, onoko nduramenya uria arenda gwika rucio mwirigirire Ngai. Na koguo Habakuku akinya haha thini wa chapter 3 akianjia kwaria ciugo ciari cia hinya muno, akiugaga uhoro wa kwihoka Ngai. Ugithoma chapter 3 ya Habakuku 17, ugithoma chapter 3 verse 17, ni wega tuthome hamwe. Habakuku 3 verse 17 nigwenda igukinyire na njira nene no meigwe. Aroiga atirire Habakuku atiriri, ona mukuyu ungiaga kuruta kiro, nayo mithabibu yage thabibu, ona guo mutamayo wage maciaro, nayo migunda yage irio, ona kungiaga ng'ondu gisego-ini kwage ng'ombe ciugo-ini ri, ona cio ciage, nie no ndirikenagira Jehova. Jaja mukage ni undu wa Ngai muhonokia wakwa. Mwathani Jehova niwe hinya wakwa, atumaga maguru makwa magie ihenya ota maguru ma thwariga, nake ahotithagia kuhaica kuria gutugiru. Kuri muto nake ni ari hotithagia kuhaica kuria gutugiru. Ucio ni Habakuku akirikia ibuku riake aroiga no ndihokaga Jehova, no ndihokaga ritwa riake, ndikenagira o Jehova ona riria itarona undu mwega uroneka, ona riria itaramenya gugakia atia rucio, no ndihokaga ritwa ria Jehova, ona riria itarona rucio uria rugaikara, no ndihokaga Jehova. Bible yugite no ngiongerera kiga kimwe na undu wa gwitangikira kaba kwihoka Jehova. Na rikorwa andu mataukwo ni uhoro ucio ati onokorwo ndurona wega uria gugaikara rucio wihokage Jehova. Akiaria uhoro ari mundu wa kwaririria andu na Ngai. Habakuku no akirikia niguo mariri akimera gutira makania ni nginyari, no ndihokaga Jehova, ni ndihokaga Jehova, ndigatiga kumwihoka, ndigatiga kumwirigirira, ona maundu mangirituha ndigatiga kwihoka ritwa riake, no ndimwihokaga. Ona kwaga kigicego, ona kwage mburi, kwage mithabibu, kwage maundu maria mehokagwo, fetu rwithi iguru tondu ni thire iguru muno, ni thire iguru muno, gutiri undu wa magegania tocio ati maundu ni marituhire. No reke itwihoke Jehova. Ngai ari hamwe na ithui, ndagatutiga nigu igite ibuku-ini ria Hibrania, I will never leave you nor forsake you. Ndigagutiganiria kana ngweherere. Ni kuru yes, ni uraigua ruo biashara ithi, but I will never leave you nor forsake you. Kiu ni kiugo kia Ngai thini wa ibuku ria Hebrews. Na koguo ni gwenda ugie na gweterera kuu. Ni kwiragwo mundu umwe nionire ni undu wa kwiruta uhoro uyu wa gweterera Ngai ri, mundu umwe nionire kihuruta uria gikuraga kuma egg, larva, pupa and gigagikinya kugimara, gigakimara nyamu yo twetaga metamorphosis. Na ririonire kehuruta kau handu muti-ini gakigiyeka, gikuyu-ini gitu tugaga ni wakaguku he andu gakinyaga stage yo etagwo pupa. Larva kahana kagunyu gatumbe na ti kega muno, no gakinya hau ha pupa ni kahana uguo kaguku, ciana ni ikoyaga igathakaga nako. Mundu ucio agikarora akiona ni kagiyekire muno tondu hau naho kagiginyanaga, gakigeria gutuika kihuruta githaka muno, agikaiguira tha, akiuria ge kugiginyana o nginyari
gikugiye ko niki kehuruta gaka na nikarenda kuma thiine wa kanyamu kau gakoragwo andũ gĩthũngũ-inĩ tugaga cocoon karageria kuma handũ na kũgiginya na kũnene mũno nĩgetha gatuĩke kĩhuruta. Mũndũ ũcio agĩkaiguĩra tha akĩoya kanyũi akĩgeria gũgatarũrĩra nĩgetha kahote kuma, akĩenjia gũgatarũrĩra nĩgetha kahote kũrũga koime kanyamũ-inĩ kau gakoragwo kamũhuko-inĩ kau. No gũtuĩkaga gakiuma thutha wa gũgateithia gakiuma gekahuruta gathaka na gakigeria kwĩbanga na gakigeria gũtambũrũkia mathagu mako, no gatiahotire kũmbũka, gakĩremwo nĩ kũmbũka na kuma hau gatiaikarire gagĩkua. Ũndũ ũcio gatũruta ti wega rĩmwe gwenda gũteithĩrĩrio mũno nginya rĩrĩa ũragerera maũndũ mau maritũ. Ngai no oke na njĩra ciothe na gũteithie, no ndũkanende shortcut, ndũkanende njĩra ya mkato, tondũ kehuruta kau no gatiegire nĩkĩo gakuire na ihenya na gakĩremwo nĩ kũmbũka. Na koguo Ngai kaũndũ kau nĩ gagũtũruta atĩrĩrĩ, Ngai nĩ endaga tũthiĩ change, tũgerere change yothe. Ngai nĩ endaga ũgarũrũku wothe tũhote kũ embrace. Actually kiugo gĩkĩ Habakkuk kĩminĩte to embrace. Gĩthiĩ wethe meaning ya kiugo Habakkuk kĩminĩte to embrace. Nĩ ta mũndũ ũngĩhota kũ embrace maũndũ ona rĩrĩa me maritũ. To embrace to Habakkuk nĩ kiugo kĩramini kũhĩmbĩria o ũguo kũhana nĩ etĩkĩrĩte kũhĩmbĩria maũndũ ma Ngai mũno, maũndũ mau mogarũrũku marĩa Ngai arenda mekĩke mũtũrĩre-inĩ waku. Koguo na kũngĩkorwo gwĩ kũritũ na gũkorwo kwĩna kĩhuhũkanio, gĩa na wĩrĩgĩrĩro harĩ Ngai atĩ ũtukũ ũcio mũritũ mũno nĩ ũgathererũka. Gũka kwa Ngai Bible yugaga nĩ gwa kwĩhokeka gũkĩra kwĩhokeka gwa gũkĩa kwa rũcinĩ. He mũini ũmwe wĩ ngumo wĩinĩte rwĩmbo rũu, gũka kwa Ngai gũka na anja yake nĩ mwĩhokeku gũkĩra gũkĩa kwa rũcinĩ. Ngai arĩ hamwe na ithuĩ, Ngai gĩtĩ-inĩ gĩake kĩonene. Nĩ ngwenda gũkwarĩria ngwĩre Ngai ndariganĩirwo nĩ ithuĩ. Ngai in control ona rĩrĩa tũtarahota kũerewa ũrĩa arenda gwĩka. Ngai in control, gĩtĩ-inĩ gĩake na nĩ wega kũmwĩhoka. No wage kũmenya guoko gwake ũrĩa kũrenda gwĩka, no wĩhoke atĩ wĩ guoko-inĩ kwega. Nĩ twĩhokaga ndereba agĩtwara ngari na akamĩgereria rĩmwe kũndũ kũinamu na kwambatu. Nĩ wega kwĩhokaga Ngai atĩ nĩwe ũnyitĩte kĩbara kĩa ngari ĩrĩa ĩratũtwarithia. Ngai nĩwe wĩna cabi cia mũtũrĩre. Ngai nĩwe Bible yugaga ũnyitĩte gĩkuũ na kwa ngoma. Nĩwe ũngiuga wa gũkua na wa gũtũra muoyo, na nĩ wega tũmwĩhokage. Ona ũngĩkorwo ndũraerewa nĩkĩ wetereire, nĩ wega kũmwĩhoka. Mwĩhoke tondũ nĩoĩ wega rũciũ, tondũ nĩoĩ wega kĩrĩa kĩratũma maũndũ mau mekĩke. Kiugo why na gĩthũngũ rĩmwe ndũhotaga kũmenya why, kĩrĩa gĩatũmire ũtigwo nĩ andũ anyu, kĩrĩa gĩatũmire andũ aku rĩngĩ magũkuĩre. Kiugo why rĩmwe gĩticokekaga, no Ngai thutha-inĩ mũtheri nĩ okaga gũkũmenyithia hihi gĩtũmi kĩa maũndũ mau mekĩke. Ona hĩndĩ ĩrĩa wĩyũragia how long gũikara ũũ nginya rĩ, nĩ wega kũmwĩhoka. Mwĩhoke tondũ nĩoĩ ihinda, nĩoĩ gũteceka gwaku, nĩoĩ tũkũgera kĩmera gĩkĩ nginya rĩ, nĩoĩ bũrũri ũrĩ hingũrwo rĩ. Ngai nĩoĩ, Ngai nĩ arona program ĩyo ĩngĩ ĩroka, ithuĩ tũtekũmĩona. Nĩwe ũbangaga program ciothe cia mũtũrĩre, nĩwe ũmenyaga ũrĩa